Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe harĩ kũririkana na kuramata mũthĩ wa ozone, mĩhang'o ĩrĩa yambĩrĩirie barabara-inĩ ya Kijabe gũkũ Nairobi na kũrĩkĩrĩra kĩharo-inĩ kĩa Michuki Park, kũrĩa MINISTA wa marĩa matũrigicĩirie ndagĩtarĩ DEBORAH BARASA atongoririe mĩhang'o ĩno. Ozone Layer nĩ ruthingo rũrĩa rũtũgitagĩra kumana na mĩrũri mĩrũrũ ya RIUA, ruthingo rũrĩa rũkoretwo rũgĩthũkangio nĩ gas iria ciumanaga na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Akĩaria, BARASA nĩahinyĩrĩirie mũingĩ kũnyita itemi harĩ kũgitĩra ruthingo rũrũ rwa ozone, kuona gũthũkangio kwaguo nĩ gũcũngagĩrĩria mũrimũ wa kansa ya ngothi, mũrimũ wa maitho na gũthũkangia mĩmera gatagatĩ ka mangĩ. Hii ozone layer ndio inakuwa linda ama kizuizi chetu kutokana kwa ile miale yenye inaleta madhara. Lazima tuilinde, ndiposa itulinde sisi, ilinde mimea yetu, ilinde miti yetu, ilinde watoto wetu na kuzuia magonjwa kama saratani ya ngozi. BARASA nĩ agwetete ũhandi wa mĩtĩ, ũmenyereri wa njũĩ ta maũndũ mangĩteithĩrĩria gũthaitĩra ũthũkangia wa ozone, kũrĩa nao athundũri morĩtio mathingate ũgitĩri wa ozone ũthundũri-inĩ wao. Tusitumie hiyo ozone depleting substances kama hiyo hydrofluorocarbon. Tuendelee na mambo ya kupanda miti, tuendelee na mambo ya kutumia energy safi, ndipo tukue na kawi safi, tukae kwa mazingira safi, tuchunge mito yetu na pia tupunguze uchafu katika mazingira yetu. I call on every Kenyan, from consumers choosing cleaner appliances to technicians ensuring safe servicing, to our youth championing innovation, to join hands in protecting the ozone layer and securing a healthy climate for generations to come. No na gũtuĩka fridge na njĩra cia kũhehia rĩera kumana na ũrugarĩ nĩ imwe cia indo iria ihũthĩkaga na njĩra nene mĩciĩ-inĩ, mawabici-inĩ na mathibitarĩ-inĩ, ataaramu maugĩte imwe ciacio ikoretwo ikĩruta rĩera ũgwati rĩa gũthũkia rũthingo rũrũ rwa ozone layer. BARASA akiuga muoroto mũnene wa kũgitĩra rũthingo rwa ozone nĩ kũgitĩra njiarwa cia rũciũ. Cooling is part of everyday life. Fridges keep our food safe, supermarkets depend on cold storage, and air conditioners make homes, offices and hospitals comfortable. But traditional cooling systems release gases that damage the ozone layer and heat the planet. And green cooling offers a way out. It combines highly energy efficient appliances with natural refrigerants that neither harm the ozone layer nor significantly contribute to climate change. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.